Irorura. Agakuradimaga. The bishops, Ariamariguku, Reverend pastors, na nyabe riu dole mwena oyu. Mudegiru igagona mwena, rora giobere. Go. Oginyoga food idia newcomers. His Grace Bishop KK damu menyire mwaka wa giri igiri na keda toro niguo datonyire wasoro 2009 na riria dathire kuo gwiciria koroni uthikagiriria soro atagathia ingi ni maragia mahiuhite itiguo taru ugithikiriria KK no thikirie tuge for example Moshaina wirwo adu acio mahingirwo tunyumba usagure kanyumba kana kahingirwo mundu utaraigua muri wega ugerota kuria Moshaina ari and I found this man there and when I found him there he is always a cool person KK ni muhoreri gwiciria ara maikarite rungu wake na tugatiri he has a very fatherly tone ya kwaria ahoreire na tugikimenyana na tukigea ndugu na tugithi ni tuthiete gathabari kanene muno hindi uraigua akiuga ndahujagio thiru nima nie ndahujagia mwene kanitha akahoyanira na kesa imore bohura kibodi kameme akahura kibodi na kesa mi boy akainithia waini tukaheo shilingi 50 tukakinuka na ndatungatire muno na hinya mwingi muno ngiuma hau ngithi ngihingura kanitha kaingi ainda menyire karugano kau ndimuhe umuthi ndaumire hau ngithi ngihingura kanitha harĩa Musatha Amerika okire thiri ciakwa ũgathiĩ nacio mbĩrĩra ngihingura kanitha harĩa Musatha ngĩhunjia mĩeri ĩna kanitha ũkĩihũra ũyũ wĩihũire muthuri ũrĩa wahete kava okiri akĩnjĩra mwene kĩwanja nĩ etia no ndiamenyaga nĩ niĩ atunyaga kanitha Sunday agĩtwara mũhunjia ũngĩ rĩu hau nĩho ndonire kanitha nĩ yahĩngĩca ngĩtua matua ma gũcoka Indi tondũ ndonire kanitha cia Pentecostal nĩ irahĩngĩca ngĩcoka Indi na ndĩragĩtungata mwathani mĩaka ĩyo ndĩratungatire kũu na ngai agĩtũthũra gĩthima kĩrĩa gĩa kanitha wa JCM kũrĩa bypass na nĩ ngũcokeria ngai ngatho tondũ rĩrĩa wamenyire nĩ ndĩramũrwo bishop nĩ ũtwaranĩte na nĩ karũgendo nginya rĩrĩa tũracokire gũcemania kwa Milka na ũkĩnjĩra nĩ ũratuĩka bishop nĩ ndakenire mũno tondũ korwo he kĩndũ ngwenda gũkwĩra this is the most beautiful office in servanthood tarugiuria bishop tiganiure rugete makanitha manene na kamura ma bishop no akwire ngathe ya bishop isama tondu riu ugitongoria makanitha riu makanitha maku ni maingi no ngathe ino ya bishop nio ikagio ritho muno taru muthi kuma muthi taru ira ndurai na bara no ukuru muthi ni ukurara ne mwe tondu muthigi uyu uri bara maguta ma bishop ni mari bara tondu ni umenya wodo na tuika bishop ni guthaya you are a hard working man you cannot become a bishop hatari na andu makumete thutha na aria marorire kiamuro gya kwa bishop Harrison yaugire one qualification of a bishop ni andu aria me thutha waku praise the name of the lord tondu ndo ni muhujo gya kiuga ni divati gukorwo de bishop na ndiratongoria makanitha 63 ujire wina pastors 63 na wele to all pastor ndo sino meguti riu ha ni u command respect kuri andu aya na ni megwitikia kanitha wao wina direction riu muthigi ucio ni wa confirm kanitha wao wina handu rathi ihoya rimwe gwenda gukuhoera ukuhoera ihoya rimwe ngai uria watumo nyite muthigi utongoria andu arokuhe itu na kuhe gitugi
gigu togora gie wathie gigathie haria warugama gikarugama. Number 2, angikorwo riwa rikamba kurugama nigetho hotane ngai agakuhe mathaa tondu gatagati ka Joshua no hotani wake time was a factor na nikwerire mweri kuu uri ndugoke na beri urugame hau tondu kira ndirabatara ni time ngai agatuma ugacire. Number 3 ni gukumakia no nayo ni gukuhoera. If you are born a David, agikorwo ciaritwo wi muhiriga wa Daudi, ngai aroharagiriria battlefield nigetha ukaumagira ho na uhotani tondu Daudi ndangiatuikire muthamaki hatari mbara na ni kuri andu amwe ta ithui twamuritwo tutuike Daudi. We have to win in battlefields. Finally, ngai arokuhe ugima mwega wa mwiri nigetha utongoria andu aya no matware kuria ngai endaga. Ni ungenagia tondu ndohingagiriria kiheo. I am one of those people who believe in mentoring. Toria twagathiriria muthuriyo. Derire Pius Muiru twi mathiko-ini. Ngimwira nie ni deriragiria muno kumuona. Tondu nie ni mundu wa mbere kuhutithia TV. Kuigila moko TV-ini ni muthuriyo uyu. Ndiamenyaga ni ngacoka nyingire TV-ini. No na ngorwo ndi umwe wari amari na TV ciao bururi wa Kenya. Ndaiguaga kwerwo sasa guza runinga. Nagon na ndamenyaga ni undu serious dona vava onake ukirite tugathie onake. Tukanyita TV and by faith tugetikia ni tukuhona na tukahona. By faith tugetikia ni tukurihirwo school fees na tukarihirwo. You are a man who forced many to believe in faith. Riu kirage tumaga ndure ndiririe kuona Pius Muiru. Ndaturaga ndiriragiria kumuona nigetha ngamenya kana ni ahinjaga kana ni anoraga. Kiri ndamenyaga ni giki. Ni TV to yahuthagira battery. Na TV ya Great Wall ingiajire guthirara battery ndiahoraga. Niyo yathiaga inyihite ka utheri kayo riu ikanoria Pius Muiru. Riu rike ni ngiamuonire emukwe fiu ne mutugu riu yekirwo mwakire ngona ni acoka no ni ndariragirie kuona muhunji uyu unoraga na akaraiha riria arenda. Praise the name of the Lord. No muthenyo mwe ne okire gwito. Let me tell you one thing. Dukana rume kiri ongeda gutweka. Atungatiri okona mukenda gutweka bishop. Dukana rume kiri ongeda gutweka. Ririo kanogio ne bishop KK, never speak ill about him. Just walk in peace. Muthuri uyo ne okire gwito kuria jiareirwo. Jiu kano aririkane. Tauni etago Elder Maravin. Nyokire de kahekanini. You can imagine I walked from Majimazuri 17 kilometers. Na maminia ganetie. I walked kuma gwito. And the funny thing, murudadi yaga kuona. Nidia dia gosa ya gai dadia kuona muiru. Uhoro wa gosa ya gai woka badai. Ona kumukuhiri dia dia mukuhiri ni ura kiwaja kia hanaga. Ndarugamire mwico wa kiwanja ndonagira oku na undu ucio ngiwiriria tondu ndari church leader wa kanitha wa Idi ndanjirie gutumika ndi munini muno. And now today mundu atucemanagia tugeta na bishops. He is one of those people who made us love God and love faith. Praise the name of the Lord. Riu ationa kungitonywo guku andu aria mangicirio ni mabishofu ona ti othe. Nini todi na gaka na keke ito do eneno na bishop todo muthigi wi hari. But I want to tell you, man of God, niweka wega ni gukira muthuri uyu igongona so that you continue inspiring generation niriegi igoka nigethe kona a man who served a faithful God is still kept by that faithful God. Na sugo jo totira kwa tugukenia todo ono kuruini waku no tugokaga. We will be coming
kukwira onakorwo hi wira waku ehota gwiciri onduonagwo ne andu aingi. Some of us are products of into why you took hold of a microphone. Na wona tuoka keige akiamuru tukite ni tondu wa maundu maria mutuonetie mwina thuria ya kuru na atumia ya. And we want to promise you that we won't disappoint the gospel. We won't disappoint the gospel. Dune nyingi bara ni kuneneha noguo koine kwa ngai wina kirigiriro. So ladies and gentlemen, derwo dorage papa wa garuya na ni ngukurora muthe ni ngukurora tondu garuya ndenda kumenya ugwikate na nio ivyo vyo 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 nginya muzie wahota gukinya ukore gutari kuruge tondu uri ungiraruga ni urakimenya riu we umuthi kiri ukuria ni nie kiri ukuria ni nie nawe kiri ukuheo ni KK no nie modu atika bishop daino kaga musie direct no nginyoro riega kufiaga kamatha maiganona ru mau maha nduka mutware musie direct mugere kamukaba kega muikarethi no mureke kirega kaga kemwagoi modu amuru oguo ndenda kuruta indo ici ona mota kuona sadike kiru okitio ru siu ni tondu horo weki uhoro yo ni mwega. So thank you so much Archbishop, tumefurahi na waruta igongona riega. Nijukiria gikurumagirira na thimu na ndakinya guku ndakora ukiruta igongona. I am super proud of you my senior na ona thaici ona nyamuritwo bishop mbere yaku ndigatiga kugweta ritwarira gwetaga my senior tondu ni ngutiite muno in media and of course in the kingdom of God. Na inywa dwaya munyitirire nduga tenu mundu agiaga hinya ni andu aria maramunyitirira. So na gitiyo kinene, ladies and gentlemen, allow me to bring on Bishop Pius Mwiru of Maximum Miracle Center ili aje naye pia atoe risala yake ya shukrani kwa our brother His Grace Bishop Peter Karanja. Karibu sana Bishop. Asante askofu.